Ciiko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena wa Shinga kaunti-inĩ ya Nyeri niciongererekete na gĩkĩro kĩnene na gũtiga mũingĩ mwena ũyũ na wagagu mũingĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa aici kũiya thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe ũrĩa ũrarĩ na macakaya na kũrĩa matuire irango cia ngari na makĩiya ciringi 13,000 mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa mathiko. Kulala kuamka asubuhi tulipata ya kwamba gari ambalo ni gari ya dada yangu imekujiwa na kupigwa kioo, kama mnavyoona, ikapigwa kioo, ikachukuliwa vitu, official document zote zikachukuliwa, bagi yake ambayo ilikuwa na nguo ikatolewa. Gĩkĩ tikio gĩko kĩa mbere kũhanĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ, amwe aingĩ ao nĩ maiyĩtwo indo cia mĩthemba ĩtiganĩte na ũici ũyũ ũhanĩkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ kana rĩrĩa ene mũciĩ matarĩ kuo. Juzi tena wakati mwingine nikaibio ng'ombe, na hiyo ng'ombe yangu nikaripoti huko, ng'ombe ikapatikana huko chini imeshashijwa na watu wa hiki kijiji. No ona thutha wa gũtwara mateta mao kwĩ ceceni ya borithi, mũingĩ ugĩte gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio na atĩ ekwĩrwo matigĩtwo makĩũrũra na gũthiĩ ona mbere na ciĩko icio. Ukiweka kuku kwa nyumba wanakuja wanatoa, ukifunga kuku hapa nje, ukienda kushukua maji tu pelekee busi, unakuta busi imeenda. Mara ingine unakuta imechijiwa tu hapa karibu, akitoka hapa ukijificha hivi, akijificha hivi kidogo unakuta damu iko hapo, ilikuwa imechinjwa. Ningependa tu serikali ituchukulie tu hatua, tuko mahali pabaya sasa kwa wakati huu. Si kuzuri huku, si kuzuri. Rĩu aikari aya maroria borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko ta ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Kimani.